Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 mathiĩte na mbere na kũhutia kaunti itiganĩte, na kaunti ya Nyeri marũrũ ma mũrimũ ũyũ makĩoneka gũtambata mwaki wa gĩthaka. Thengia ya moritũ ma mũrimũ, ikuũ nacio nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire kaunti-inĩ ya Nyeri, kaunti ĩno yandĩkithĩtie arwaru 5,460 gũkũ andũ 308 magĩte mĩoyo yao. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na case 149 arĩa maronekire marĩ na COVID-19, na kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire kwa bahati njũru nĩ harĩ andũ 308 makuĩte. Andũ 83 marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte, na aingĩ ao matirahota kũhuhia matarĩ na ũteithio wa macini. Amwe aingĩ arĩa maranyinyitĩkana na mũrimũ ũcio nĩ arĩa mena mũrimũ utarĩ na science iria nditũ mũno, na tukona atĩ arĩa mahetwo njanjo ona magĩa mũrimũ ũcio ũrahetũka ũrĩa kamũrimũ kanini kamatiga marĩ wagima. Hamwe na ũguo, gavana Mutahi Kahiga nĩarĩrĩire mamwe ma makinya marĩa thirikari yake itacũkĩtie harĩ gũteithĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Nyeri, gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Aruti a wĩra othe a mĩkawa na arĩa marĩ mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, kũrĩa kũrĩagĩrwo, supermarket, makanitha-inĩ na mabengi na kũrĩa kũngĩ guothe andũ marũrũnganaga, nĩtũkwenda kũmoria magerie monanie atĩ nĩ mahetwo njanjo. Andũ arĩa othe marathiĩ kũndũ kũrĩa kwĩ na mũingĩ, rĩngĩ supermarket, kũndũ kwĩ na mĩkawa na kũrĩa kũhe andũ magũcemania mũno nĩ tũkũmoria nao magakoragwo na certificates. Aikari kaunti-inĩ ĩno no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao, ona gũtuĩka mũroiga nĩ maraikara na wagagu, kuona mũrimũ ũyũ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri. Tondũ ti cukuru mũndũ araingĩra agĩthiĩ harĩa hangĩ arathiĩ, nĩ andũ agima. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18, ũcio nĩ mũndũ ũrenda ũĩ wega na ũru. Koguo nĩ ndingĩ-advise andũ othe tiga gweterera wĩrwo atĩ ũthecwo COVID nĩguo ũthiĩ thoko, kana ũthiĩ supermarket, kana ũthiĩ obici cia mũingĩ. Tiga kũhatarica maica ma andũ arĩa mathecetwo. We ũtathecetwo nĩ ũratũhĩtĩria bũrũri wa Kenya. Na wakorwo ndwenda gũthecwo rĩ, ikara gwaku mũciĩ weterere Ngai kuo. Oho mũingĩ ũyũ ugĩte kwamũkĩra njanjo no wendi wa mũndũ, na thirikari ndĩagĩrĩirwo kũgiria mũingĩ ũrĩa ũtamũkĩrĩte njanjo ĩyo kwamũkĩra motungata matiganĩte. Ũcio nĩ watho wa kũhinyĩrĩria, to ti andũ othe metĩkanĩtie na gũthecwo cindano. Tondũ andũ aingĩ twĩtĩkĩtie Ngai, rĩu andũ arĩa matarĩ athece rĩ, nĩ kuga atĩ matikũrĩa. To nginya gũthecwo cindano nĩ choice ya mũndũ. Gũvaccinatwo nĩ choice ya mũndũ, na onokorwo nĩ kũrigĩrĩria ragirĩrĩria mũrimũ rĩ, bado at the same time no ũkorwo wĩna mũrimũ ũngĩ ũcoke ũthiĩ wongerere cindano ya COVID, na waigua no virus ũrekĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩgũithiranĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.